Ni mwaki uri uratuthukire mathaini ma thaa 3:30 utuku wa gukia umuthi gicagine kia Maina mwena wa Nyahururu uri uracungiriria hathara kuri muingi wa mwena ucio. Kuringana na munini wa cifu mwena ucio Zipora Muthoni, family 60 nio marahirirwo gukirikana mwaki ucio uratambire na ihenya amu nyumba nyingi iria ciakitwa na mbao ni cikuhaniriirie makiria. Muno uyu wa mwaki riria wahandika ni mahota guka ona ihenya na twahota kuhoria mwaki ni twanganga biu twauhoria obo no wagitutoria na andu ta 60 ni makorwo mahirwo ni kwahirwo andu aingi muno ni matigo matari gia kuria kana gia kwihumba ona matiri handu mangikoma ona tariu turamacaria nigetha turamacariria nigetha tumahe gwa gukoma. Horirwo thimu ni ndaguthuka haria socio horo na ndathie na ndamakora ni gakima makuriaga na ria ndamira kwina mwaki uroka kwina mwaki Maina ni ukumira maumira matiga gakima na mamoya ngai na tuokanie nao na mageria kuhoria mwaki ucio. Ona gutuika kihumo kia mwaki uyo gitioikaine, muingi wa mwena uyu ni wonanitie gikeno kuona gutire mundu uragurarire ona kana kuhirira nyumba gukirikana itura riri ni rikoragwo na mitino teno kaingi. Ni tungiuria thirikari ya national government na county government na ona andu a wendi mwega moke makorwo makituteithiriria ni undu wa andu aya gia kuria gwa gukoma mitamirigiti ona mattresses. Ni moretie thirikari ya kaunti ya Laikipia gutwara ngari ya thima mwaki itura-ini riu kuona ta wayo baira thima mwaki amwena ucio ni marageririe kuhoria mwaki ucio no uramakira hinya amu matire na indo ciothe cia gutabania mihang'o iyo na ngari iria iri hakuhi iri tauni-ini ya Nyahururu. Ona thirikari nene igerie guteithĩrĩria andu acio tondu matigo matari kindu gia kuria ona kana gwa gukoma ona kana gwa kwihumbira na mena ciana. Tariu twahoire thirikari nene borithi na ni matuheire guku ugitiri ukoragwo isawa no riu tukuhoya matuhe zima moto nigetha tuhote kana nigetha tuhotage kuhoria miaki ria yaumira kana mitino ria ingi ria yaumira. Handu-ini ha Kameme TV Getwo Waithera wa Kihara.